Gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakubararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, Ngai uikareire gete gia thingu na gia theru, Musa gaire kiria ari nakio, thahabu na betha gutiari, hinya wa indo gutiari, no hinya wa ũtungata niguo agaire athuri aria athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Retwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya mutumbi Mathina mazuri yakomwande, mathina yote yakomwande, tumugoshe hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri andu aingi muno makenaga muciĩ waku riria ugwite, ona tungatiri ni ukuona mutungatiri akienda muciĩ waku ugwe, akienda utigane na muthuri guo, akienda utigane na mutumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kiria ethaga ni unity. No ngikona mutungatiri ta ucio ukoima kuu na maguru ugathie. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rucini. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Ngai uria wi iguru muno, Ngai wakwa mwathani wakwa, twi guoko-ini gwaku na twi guoko-ini kwa Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Riri ni ri ibuku riaku, giki nikio kiugo giaku, no uyu niguo hotani waku. Twitikitie maandiko maria me thiini wa kiugo giki hatari kugarurwo meciria ni mundu, hatari kunyuithio muma ni mundu, hatari gwitigira tondu we wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wothe wa guthingithia kiria uhandite, ndaregana na roho wothe wa kwamurania kiria unyitithanitie, ngaregana na roho wothe wa distraction thiini kana wa distraction thiini wa kigongona-ini. Na tondu ni uritha he andu aku roho wa ugi na umenyo, he andu aku roho wa ugi na utauku,
na tondu Ngai wakwa mwathani wakwa ugite to aria magwitaga mwathani uyu magatonya uthamaki-ini wa Ngai. Jehova etekira gukorwo wi Ngai witu, ni guthaithwo thaithagwo, ni kuhoywo hoyagwo, na ni uheanaga. Ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndetikia thayo ni waku na gikeno ni giaku Ngai, na wihokeku ni waku mwathani. Urutani uria twinaguo ni waku wa guguteithia, no ti ugi wa mundu wina mwiri na thakame. Jesu kigongona githeru, reke tuguteithie, reke tukugocithie, na reke tuture tukwihokete thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witu amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na wega wa Ngai witu umuigane, na kiugo kia Ngai witu kimutongorie maundu-ini mothe, ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Aria turanyitanira nao twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai, na twi thiini wa kiugo kia Ngai kiria Ngai witu atuhete na kiria Ngai witu atumenyithitie wega uhoro wakio, na tugakurana, tugatauku, tukohiga, na tugacokeria Ngai witu ngatho muno. Mahinda maria Jesu Kristo abatithirio ni Johana, mahinda maria uthamaki wa Ngai waharurukire, no giconfirm ukiuga uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno, muiguagei. Iyo yari confirmation, na andu makiigua mugambo wa Ngai, andu makiona Roho Mutheru wa Ngai aikurukite iguru atarie ta ndutura, akiuga uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno, muiguagei na mwathikage ni tondu wake. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ni ari hinya, na Ngai witu ni ari uhoti. Twi thiini wa utungata-ini uria Ngai atuhete, na twi thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Ngeciria mahinda maria Jesu Kristo arikirie kubatithio niguo aingirire weru-ini muthenya wa mbere o nginya matuku maria aturire matuku 40. Kindu kiria kia mbere gia kumunyitukia ni roho muru, ni daimono, ni ndamathia, ni saitani akimukora weru-ini, akimwira akorwo we niwe muru wa Ngai ri, ira mahiga maya matuike migate nigetha ukirie. No hindi iyo muru wa Ngai ni ikarite matuku maingi muno weru-ini, na nietiririe roho muru, roho wa wara, roho wa uhinga, na wokite na maandiko, wokite na kiugo kia Ngai, wokite na njira ya tari kumiriria aromiriria Jesu Kristo. Niamuonirie mothamaki mothe mathi, na akimwira ni unginduririe ndu ngoce. Mothamaki maya mothe mathi, nyumba ici, migunda no, ngari ici, fedha iria ciikuo, iria thondeke na iria itari thondeke, ni ngukuhe unginyinamirira unduririe ndu ngoce. Ngai witu ni mwihokeku, tondu ugi uria wari na Jesu Kristo niguo urarwo naguo mahinda maya, na niguo urageria kuhurwo nigetha wage kuona kanya, tondu ni atoririe mucukani na njira ya kumwira ni kwandike
onake mũcukania mwĩraga no kwandĩke ũguo no kiugo no roho wa Ngai agĩũka agĩtungatĩra Jesu Kristo akĩambararia Jesu Kristo na akĩra Saitani thiĩ ndiga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai na no tũrathiĩ tũkĩingĩraga level igũrũ mũno ũtaũku-inĩ na ũgĩ-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, na kĩgeranio no gĩgĩkorwo gĩkĩritũ. Kĩgeranio gĩaku nĩ gĩgũkorwo gĩkĩritũ. Kĩgeranio gĩakwa nĩ gĩgũkorwo gĩkĩritaritũ gũkĩra gĩaku. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, roho wa gũkũrana. Roho wa gũkũrana nĩguo tũrabatara gũkorwo naguo mũno, nĩgetha rĩrĩ ariũ na ithe witũ ũgakũranaga maroho, ũkamenyaga atĩrĩrĩ ona ũthamaki-inĩ wa Saitani rĩ mahũthagĩra kiugo gĩkĩ, ona ũthamaki-inĩ wa ndumari mageririe Jesu witũ na kiugo gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũrakinyirie Jeremia 29 na tũrakinyirie mũraini wa 24 nĩ tũrathomire hau. No nĩ kwenda tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 23. Laini ĩno nĩ ĩrakuire andũ aingĩ mũno, ona niĩ no ĩranguire mũno, na rekei ndĩmwĩre nĩ wega kũhĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kũhĩgĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Ngai amũrathime mũno ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ ndakora message nyingĩ mũno, na nĩ wega andũ arĩa othe manyandĩkĩra message matongoretio nĩ George Thiong'o. Message icio ciothe ndacithoma na andũ othe mecirĩtie o ũndũ ũmwe, na andũ othe marĩtie o mũgambo ũmwe, o tũkĩgeria gũthondeka mĩtambo itũ ya Zoom, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ wega tondũ nĩ inyuĩ mũroima na ũhoro, na Ngai amũrathime. Mũrĩithi nĩ akorwo na thĩna tondũ mũrĩithi nĩ mũrĩithi. Hallelujah. Tigai kũmaka na mũtikae kũrwo nĩ hinya na mũtikae kwaga thayũ nĩ tondũ wa ũndũ. Niĩ ndĩ steering-inĩ na ndingĩmũikia rũĩ, ndingĩgarũra ngari ĩgũthithie rũthĩ, ndingĩhĩngwo nĩ kĩndũ ngũthithie ngari rũthingo, ũcio wĩra ndingĩruta. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ mũũgĩ gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrutana kĩngĩ tiga Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo tigai no worries. Sawa. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ, na no tũgũthiĩ na mbere na andũ aingĩ mena woro ciao. Korwo mũndũ no atũmĩre woro yake kũrutana ũrutani ũrĩa ararutana, areke ithuĩ Theophilus tũrutani ũrĩa tũrarutana tũtirĩ na thĩna, tondũ na ithuĩ tũtithiaga woro-inĩ ciene. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Harĩ ũndũ ũngĩ mũgũkĩendaga tiga kũigua ũguo. O mũndũ nĩ athiĩ woro-inĩ yake, na onawe ndũrĩtio kũhingũra woro nĩ mũndũ, na o woro-inĩ ĩrĩo rĩ ũrutanĩre ũhoro. Na niĩ woro-inĩ ĩrĩa ndĩ, tondũ nĩ niĩ hingũrĩte, nĩ niĩ ndĩhĩte ĩno thogora, tiga kwenda gũka kũingĩrĩra ĩno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ti atĩ ndĩ toro, mũtigecirie ndĩ toro, njũkĩrĩte mũno. Agnes Kimani ndirĩ toro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua Mungai Florence, sijalala, mimi nimeamka na sijakaliwa na kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ndona andũ makuĩte ngoro mũno haha, na nĩ wega nĩ tondũ wa concern yanyu, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria kwanyu. Ningĩ mĩtambo ya Zoom ingĩenda warie no nyende, ingĩenda ndũkaigue kĩroro iga no nyende. We have all the machineries. Tuhana thirikari ĩrĩa ĩkuo. Andũ a Ngai. Haya, ndĩramwĩrire mwarie na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ mwaga kwaria nĩ mũkũhe ndaimono chance. Haya,
Ndithini wa raini ya 23 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na niĩ nĩ ndĩkenagĩra ona rĩrĩa ndĩ kĩgeranio-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ maũndũ-inĩ maritũ, no ndĩkenagĩra. Ira ngiumagara ngĩthiĩ harĩa ndĩrathire, igerie nĩ itiagaga barabara-inĩ. Nĩngũthiĩ na ngagĩkora maũndũ mothe no mega, no ndinathiĩ ũrĩa menyerete gũthiĩ. Na ndaga gũthiĩ ũrĩa menyerete gũthiĩ, ũrĩa ũnjũĩ tiguo. Bwana asifiwe sana. Ngĩingĩra gate-inĩ, andũ metagĩrĩra ũrĩa thiaga, no nĩ harakinyire handũ mũndũ nĩ endaga kwĩhũthia rĩmwe. Ndũkanende gũtũra ũritũhĩte, mũndũ nĩ ehũthagia rĩmwe. No ndaingĩra ndĩ hau ũguo gate-inĩ, ndinamenya nĩkĩ kĩratũmire ndũgame na thĩinĩ wa gate, ndĩrerorera wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Na wĩra ti manyũmba, ndĩrerorera ngoro iria iturastaga kĩgongona kĩu kĩa Ngai, na kuona kũu nja ya gate tondũ nĩ kũhinge wega, harahĩtũka andũ terĩ ũguo kana atatũ ndinakĩmona. Marauga hei ndarĩ arakinya, githĩ ndekugĩte nĩ aroka, githĩ ndekugĩte nĩ aroka ũyũ mũthuri, agĩtangathĩire mĩtambo-inĩ nĩ aroka gũkũ. Ndakinyĩte tondũ tũtinona ngari, tũtinona kĩrĩa kĩahĩtũka haha, no bikibiki, no bodaboda, no ũcio ti mũndũ wa gũka na bodaboda ũtukũ. Meguoya aya andũ meguoya mũno. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte ngoro yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Tũrĩingĩra nginya na ndege na andũ menye nĩ tũingĩrire, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega kũhĩgio nĩ Ngai, na nĩ wega kũmenya tũtirĩ toro, nĩ tũkĩrĩte. Tareke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũĩ kwĩhitha ta thia, na ti hĩndĩ ciothe nyitagwo. Nĩ tũraga ĩguĩmanagwo nayo nĩ mũrũthi, no ndĩnyitĩkaga. Na rĩrĩa ndĩraiguire meguoya ona matingi, andũ aya we, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmoĩ, meguoya mũno, matingĩtĩkĩra. Sio ni andũ ake a wĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 29:23, atĩ nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka a andũ angĩ, na makĩaria ndeto cia maheni. Mwathani arogocwo, o iria itamathire maarie, makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wa mo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ nĩ ũraritũhĩire andũ aingĩ mũno ngoro. Ũhoro ũyũ nĩ ũratambũrũkire meciria-inĩ ma andũ mũno, na ũhoro ũyũ nĩ ũraneneheire nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, na andũ marataũkwo ũhoro wa kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Ndũngĩgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ ũcoke ũingĩre ũmaraya-inĩ. Na he mũndũ ũranjĩrire nĩ tũthiĩte wega, tondũ ũndũ ũcio tũũtaranagĩria ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũikagio na nja. Noguo nĩguo Ngai ekaga, na nĩguo Ngai endaga. Ndũngĩona wĩ mũndũ mwega na wĩ mũndũ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ kana maitho-inĩ ma andũ. Ũguo nĩ tũgwetete rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ, nĩ twambararĩtie rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ,
tondu turaima kigongona-ini tugacoka tukaingira unyui-ini wa njohi. Turathakira kigongona-ini tukira andu ni kuhunjia turahunjia na ni kurutana turarutana. Bwana asifiwe sana. Turaringanira itheru kigongona-ini o tukiugaga ni Ngai turahunjia. Ngai witu ni mwihokeku. Andu othe thi ngima ni magwetete ritwa ria Jehova Ngai na itheru. Waganu uyu wa kugweta ritwa ria Ngai witu na itheru ni utheremete muno, na itheru riri nirio rirethwo mbeca nario, tondu andu aingi marenda kuria kuragwetwo ritwa ria Ngai witu na itheru. Ariu na ari ithe witu, rekei tutige kugweta ritwa ria Jehova Ngai na itheru. Na itheru ti kuga ni mitheko mitheri. Itheru ni kuga wi waganu-ini, ni itheru wi nario ndureta ukona nduramenya ni Ngai uri kurari uhoro wake. Na Ngai aturekere mawihie na mawaganu, na kuria twanagweta na kuria nani ndanagweta ritwa ria Jehova Ngai wakwa na itheru. Ngai undekere na uriganirwo, no tharie mehia mako, uthambie there na thakame ya gaturume. Jeremia akiuga andu aya ni mekire maundu mokigu, na mekire undu wokigu thiini wa Isiraeli, na magitharania na aka andu angi, na makiaria ndeto cia maheni. Ndeto cia maheni ni twaritie kigongona-ini. Ngai turekere. Ni tuhenanitie undu muhuthu muno. Mwathani arogocwo. Ni honokete Jesu ni mwathani. Igakorwo ni maheni, tondu ciiko itiratwarana na uria uraria. Ugakorwo ni kugweta ugwetete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru. Ni kuri ndeto iria Ngai athanite ciario. Ni kuri ndeto iria Roho Mutheru aturutaga twarie na turutane. Ni tondu wothingu no theru wa Ngai witu. Ni tondu wa hinya no nene wa Ngai witu. Muraithe witu Paulo ni ukuririkana thiini wa ibuku ria Filipi akiuga andu aingi mahunjagia ni tondu wa uiru na ngarari, akiariria kanitha wa Afilipi akimera ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro weture. Ngwataniro ya ma hatari itheru ni rekwe ture kuri andu aria moimiranitie ngoro na Ngai, kuri andu aria mari aruru rwa Kristo, kuri andu aria mari Mwathani arogocwo na hinya wa Jesu witu iguru ria maundu mothe. Ngai witu ni mwihokeku. Rekei twihoke Ngai uria we, na tutige kugweta ritwa ria Jehova Ngai witu na itheru, tondu ni eguturekereria moko-ini ma athamaki matari na tha. Ni eguturekereria moko-ini ma oragani. Ni eguturekereria moko-ini ma ikuo itaramenyeka uria itari. Ni wanona no kaigua muthuri orageire mutumia wake kigongona-ini o mari utungata-ini o bururi-ini witu wa Kenya. Niki gitumi tondu Ngai nianikaga kigongona na njira iria kwenda kwanika kigongona nayo. Ngai nianikite igongona nyingi, no ni ikuhithanio muno, ni ikuhithanio na ihithanio muno, na wageria kuruta andu maundu matingĩigua na matingĩnyita. Tondu thiini wa igongona-ini ici andu ni magwetete ritwa ria Ngai witu na itheru. Andu ni maringiire ciama kuo, cia urathoni, ciama cia uragani, ciama cia utunyani, ciama cia uhenania. Maundu maria mareka kuo ni maundu ma maheni, na ni maundu mwiyoneire na maitho. Na nikio muroire itu Ezekieli ariria kiuga, muru wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu. Andu mena maitho ma kuona no mationaga, andu mena matu ma kuigua no matiguaga. Uturanitie na andu akiruka kiremu. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Na akiuga banga thama muthenya barigici tari muniko kuri witigithukani na andu aya kiruka kiremu. Ari na rithe witu andu akiruka kiremu ti ati matiwe mandiko ni moi mandiko. Andu akiruka kiremu ti ati tiogi ni ogi na ni mohigireire na nio mariti uhoro wao ni mathayo ati to aria manjitaga mwathani uyu magatonya uthamaki-ini wa Ngai, no ni aria mekaga. Bwana asifiwe sana. Uthome mandiko macio wega na ni ukunjira haria mari nigetha andu aya Ngai mateithike, ni tondu ni monyuma namo kiroko itanoka kuingira kigongona-ini. Uguo ri ngenda gukwira atiriri
Rekei twehere maundu-ini mokigu. Rekei twehere maundu-ini morimu. Rekei twehere maundu-ini ma maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twehere maundu matari na kĩguni thĩinĩ witũ. Rekei twehere maundu ma kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njaragia na andũ na nĩ makĩte nĩ atumia. Atumia nĩ marũgamĩte wega mũno mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. No kaigua mũndũ ũcio nĩ arikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai biũ, na agakũhe maandĩko na basi nyingĩ cia Bible, kaigua mũndũ ũcio nĩ akũmĩrĩria, no agakwĩra niĩ nĩ Ngai wahonokirie, ndutĩte nda 10. Ona mũkũrikĩrĩte kiugo ũkaigua ũguo tiguo ngĩenda kũigua. Ũngĩaga ũkagakũhe kiugo na agakwĩra ũrĩa arenda na ũrĩa ateithĩtio nĩ Ngai, no agakwĩra arutĩte nda 7 na nda ciothe agakwĩra hatirĩ takinyĩtie mĩeri 6. Ihinda rĩa kumbũra nĩ rĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno, na ndũgetigĩre, ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wokire akĩnjĩra Ngai witũ nĩ Ngai. Njonjithie mwe nĩ thengio. Nĩ Matthew 7:21-26. Ngwĩciria nĩ mwanyita maandĩko macio. Niĩ nĩ ndehokeirwo kanitha mũnene mũno nĩ Ngai, na nĩ niĩ ndawambĩrĩirie, na kanitha ũcio warĩ kaunti-inĩ o ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no gĩkũra mũno, ũgĩtherema mũno, no kĩgĩa na indo ciaguo, no ngĩhokera Jezebel wĩra. Ngĩthura turecera wa kanitha. Ndathura turecera wa kanitha ũgĩgĩkũra wega mũno. No thutha wa mĩaka 2 turecera nĩ amenyete tuco tuothe twa kanitha, nĩ amenyete wonje wothe wa kanitha, nĩ amenyete ũhũthũ wothe wa kanitha, nĩ amenyete hinya wothe wa kanitha. No ndeciragia tũrĩ o ũtungata-inĩ, atungatĩri nao nĩ mokĩte mũno, na ngagoca Ngai mũno nĩ kũhe chance ĩyo ya gũthikĩrĩria andũ othe. Within mĩaka ĩyo 2-3 mũtumia ũcio no mũtungatĩri ũcio atakomete nake, na nĩ mwega. Ambararia guoko ũguo kũinithia place, ũkona haha ndikuma, worship haha ndikuma. Nĩ tũgũthoma, na ũndũ ũcio ũnjũhĩgagia gũthoma ũhoro wa iheo cia Ngai honoku no irahũthĩka nĩ ngoma. Kĩheo kĩa Ngai gĩgatekwo nyara, kĩa worship, kĩa praise, no nĩ ũthamaki wa nduma ũratongoria. Tũgũtaũkwo nginya magũrũ maitũ kũrĩa marũgamĩte, tũgũtaũkwo nginya moko maitũ kũrĩa tũramambararĩria, na tũgũthomera haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ matahagwo nĩ kiugo, andũ aingĩ matahagwo nĩ rwĩmbo. Tahe mũtumia ũmwe wanjĩrire athire kanitha ũmwe wainagwo mũno kũrĩa, ona ti ũmwe kana erĩ, nĩ atumia hakuhĩ aingĩ mũno, kĩnjĩra mathiaga Kariobangi.
no kĩgucũkĩria gĩakoragwo kanitha-inĩ ũcio tondũ mathiĩte marĩ atumia ngurubu nene, ngurubu ya atumia ta 10 na kĩndũ. Kĩgucũkĩria gĩakoragwo na mũtungatĩri ũcio na kanitha ũcio, ũkarora ũkona gũkũ nĩkuo Ngai arĩ. Maitho maku nĩ mekwenda mahonio tondũ nĩ marwaru matirona wega. Matũ maitũ nĩ mekwenda mahonio tondũ nĩ marwaru matiraigua wega. Nĩ ũraigua mĩgambo ĩngĩ, nĩ ũiguaga ũrĩa mũndũ oigaga atĩrĩrĩ atĩ ngũthire rũhĩ ngĩona tũthumuni. Maitho maku ũguo nĩguo marona. Matũ maku nĩ mekwenda kũhingũka. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Jesu Kristo, ateithio nĩ Ngai agĩkĩina rwĩmbo, kunũra matũ, kunũra matũ, ũigue mũgambo wa Jesu akĩaria, kunũra matũ. Ũrabatara kũigua mũgambo ũmwe, no rĩu mĩgambo nĩ mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Na he rwĩmbo mwainaga mwĩ kanitha-inĩ, kũrĩ na mĩthano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwaririkana ũrĩa rwathiaga, nĩ tũkũrũtuĩria. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kuona nĩ ũkuona, na nĩkĩo Jesu Kristo aragia na ngerekano, akĩrĩũnia arutwo ake, Rabii, mũrutani, ũheana ũhoro na ngerekano nĩ ũndũ kĩ? Akĩmera nĩgetha mwarora mũkaga kuona na mwaigua mũkaga gũtaũkwo, tondũ ti andũ othe marĩ haha o thamaki wa Ngai, no nĩ ũgĩ mũno na nĩ ũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ ma ũthamaki, makĩhikaga kũrĩa kerĩ kiumia. Bwana asifiwe sana. Na marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 cia kĩrĩa andũ ũgĩ. Ngai nĩ atũteithie na maũndũ ma kĩĩgu nĩ marĩkũ? Maũndũ ma kĩĩgu nĩ marĩkũ? Maũndũ ma kĩĩgu nĩ marĩkũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taikara thĩ ũguo wĩcirie atĩrĩrĩ, maũndũ ma kĩĩgu kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ marĩkũ? Ngai witũ nĩ twainĩrwo rwĩmbo rũrũ nĩ Robert Mathenge, ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Haleluya. Andĩka kĩngĩ no tũkũina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩngenaga mũno mahinda marĩa tũrerutanĩria, tondũ ũhoro ũrutĩtwo na njĩra cia mĩthemba yothe. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani, no ngoro yakwa ĩkenaga nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Na ũngano wa andũ a Ngai ũyũ nĩguo rĩu Saitani abangĩire njama. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩtwandĩkĩrwo raini ĩngĩ nĩ Waithĩra, Kaĩ tũthiĩ tũmũgoce Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ũyũ nĩguo ũngano wa andũ a Ngai. No nĩ mũcorere, nĩ mũbangĩre na nĩ ũthiũrũrũkĩirio. Bwana asifiwe sana. No arĩa maũirigĩire na arĩa maũcoreire, ciana cia natharĩ, hĩndĩ mareruta gũkinyũkia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
maundu ma ukigu ni mariku? Ndukae kwagaga hari uri. Nongiagaga witikio-ini waku ukoragwo wambiriria kuingira maundu-ini ma ukigu. Ungite focus yaku ukoragwo wambiriria kuingira maundu-ini ma ukigu. Angikorwo ngoro yaku ndiri matu ihotaga gutua, Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ndiri undu ihotaga gutua, no ituirirwo ni mundu kana uthikagiriria mundu ngi nigetha mume thutha wi maundu-ini ma ukigu. Kajo ni kahigenia ina kibungo giake, ina yo mundu kibungo giake. Na uria wagu tutwaraga wega, na uria wagu tuonania na Ngai, ukai tuthie tumugose Ngai witu nyumba-ini yake. Ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai. Andika kingi ucio ngi nake ni andike kiu kingi. Robert ni ambiriirie oithiracoka John kahege tutige kibungo igiri kana ki ibungo cigana. Ngai itu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. He hindi imwe ndacereirwo ni ahunjia muno, ahunjia aingi tetombe tuine ni mutharabai-ini wa Jesu ndatwarire murigo wakwa, uria wathi netie ngoro yakwa. Au ndikiwe wega uria hagithiaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. No turathie tukiunderstandaga na no turathie tukinyitaga na no turathie tugitaukagwo. Ira andu aingi ni maragwire muno, andu ira ni marahonokira muno o aria twikoragwo nao, na ningenaga muno ni inyui tondu gutiri undu muhithaga na mutindiagira ng'uru, na andu ni maratitikithio mirigo ni mucukani matekumenya na mategutaukwo. No ni ngwendaga twicirie uhoro wa maundu ma ukigu maria matwatakaga meciria maitu riria twi kiugo-ini kia Ngai, riria turi urutani-ini na riria turi uhoro-ini wa ma. Maundu ma ukigu ni gute muoroto. Undu wa mbere ti gukorwo ndui guthoma. Ukigu ti gukorwo ndui guthoma. Urimu ukigu ukigu ti gukorwo ndui githungu kana githweri kana kifaranja kana kijeremani. Ucio tiguo ukigu. Ukigu ni gukorwo ndutaukagwo ni kiugo kia Ngai. Ukigu ni gukorwo ndutaukagwo ni mugambo wa Ngai. Ukigu ni gukorwo mundu no kiaheane uhoro wonie thiini wa roho umume thutha. Ni kwari mundu wetagwo Thaddeus wiho waragia maundu na andu makamuma thutha muno. Bwana asifiwe sana. No Biblia ya Gikuyu imwitaga Theuda. Leto niria thekirie Reverend Rachel muno rimwe tene ngimuhe uhoro wa Theuda ati nieyonaga ni mundu ma, nieyonaga ni mundu karahu, no riria nyitukirio kirinde kiria giothe kiamumite thutha gikihurunjuka. Bwana asifiwe sana. Maundu maria mambiriirio ni mundu ni mathiraga, no maundu maria mambiriirio ni Ngai matithiraga. Ndona ni twaina rwimbo ni rukirite hanini guthira. Aya tareke twaine kifungo kia George Thiong'o. Muthenya wa kiumia ni mwega, ngengere igitana, njukire na andu akwa othe,
tukahoe na tugathe Ngai ukaituthie. Bwana asifiwe sana. Niho ndatwarĩirio mũrigo wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Njokĩra habu nawe nĩ waina gĩaku. Eni nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro. Ikaikũrũkia Jose, nawe nĩ wambatia mũno rĩu ndirona. Ikaikũrũkia hanini. Twehahe Njoki Rahabu kĩbungo-inĩ kĩa Njoki Rahabu. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene. Nĩcio nyonatarĩria ciainĩkaga ũũ. Ũkaitũthiĩ tũmũga Ngai witũ. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega, nĩ mũhũthagĩria wĩra. Maũndũ mokĩgu ti gũkorwo ndũĩ kwaria ruga. Maũndũ mokĩgu ti gũkorwo ndũĩ gũthioma. Ndũkanaigue wĩ mũkĩgu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanaigue wĩ mũritu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩgu andũ meciragia niĩ ndingĩhota kũhunjia tondũ wa mbere ndiũĩ Gĩthũngũ, ndiũĩ Gĩthweri, ndirĩ ruga njũĩ. Ũcio nĩ ũkĩgu. Ũrabatara kũhunjia na rũthiomi rũrĩa waragia. Icio ingĩ ikoragwo ciĩmba icio korwo ndũrĩ wamenya. Na nĩkĩo kuona iheo ici nĩ ciahetwo mũrũ wa ithe witũ Paulo. Athiĩ kwa Yunani akaria Kĩyunani gĩgathira. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kwa Ayahudi andũ makorania, githĩ tũtiraiguĩte akĩaria Kĩyunani? Karĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Twaigua ningĩ akĩaria Kĩyahudi. Ũguo ruga ĩkoragwo ĩ mbacisi, ndũkanamake. Ningĩ akaingĩra kwa Ayahudi akaria Kĩyahudi. Ningĩ akaingĩra kwa Roma akaria Kĩroma. Ayahudi makorania, ithe oka gwitũ ndararagia Kĩyahudi. Andũ a Ngai nĩ kĩriga. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiraiguire akĩaria na mwarĩrie wa gwitũ? Ũyũ mũndũ nĩ aratũrigithia. Gĩkoragwo arĩ kĩheo na mbacisi. Neyo ndĩkanagũtange. Ũtahetwo kĩheo kĩa ruga ndũkanatangĩke. Nũngĩkaigua ndũkũhota kwaria tondũ ndũĩ ruga, ũcio nĩ ũkĩgu. Tondũ nĩ harĩ na ruga ĩrĩa ũĩ, tondũ agĩciarirwo waragia na moko. Na arĩa maciarirwo maragia na moko Ngai amarathime. No ruga yao ya kũhunjia no mahunjagia na moko macio. Na arĩa maragia tao makamenya na makaigua rĩa kũrerwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Maũndũ mokĩgu nĩwe kwĩnyarara. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkanae kwĩira, ndũkanae kwĩnyarara na ndũkanae kwĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kwĩira. Ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ gũgũkĩra hihi, ndũkanae kwĩnyarara. Ndũkanae kwĩhũthia. Tondũ gũkorwo wĩ rebu-inĩ ya maũndũ maya mokĩgu. Ndũkanae gũthario meciria maku nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia.
Bwana asifiwe sana. Undu ungi wa ukigu ni kuinamirira mihianano. Undu wa ukigu uria urakaritie Ngai muno ni kuinamirira mihianano. Na ni kuri andu mainamirire Ngai ya miri. Nona mwiri uyu ndi kana nitokonyita ugakorwo ni uinamirire mwiri waku, yani ni wiyendete muno uhana tareke huthire kiugo kina ndukangue uru na ndukore kanitha ni waigua uhana kanyau kana kanyau katoto ukikangalia mzuri kenda guikara hau gitiini gekunite ni gucaira mwiri uyu. Ndirageria kurehe kaundu karia kangituma understand uria ndenda kuga. Mwiri uyu nduikagia ng'aragu-ini, ni umenyagirira muno ndukahute, ni umenyagirira muno ndukahie ni riua, ni umenyagirira muno mwiri uyu ndukae kunyota, uikaraga hau umenyereire mwiri uyu. Ni kuri andu magakorererwo meyendete na mendete miri yao gukira Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwiri uyu ni hekalu ya Ngai, na wataũkwo ni hekalu ya Ngai bata ni kumiiga iri theru, bata ni kumiiga ikiugo-ini kia Ngai. Na mwiri uyu ni kuri maundu maria ukumitie, mwiri uyu ni kuri maundu maria wendete, tiga kuunengera mothe, tondu mwiri uyu niguo wiriragiria gutharania, mwiri uyu noguo wiriragiria kuiya, na mwiri uyu no urenda kuhiuha na ukenda kuhora. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha. Ni hari murata umwe wa Reverend ndarekaga andu mari, ndarekaga andu mari, tumwitaga chairman na no murata wa Pastor Dan, Bishop Daniel Karaja. Bishop Daniel Karaja murata wa magegania muno. Ndajui ndari anyona no ni aceririo kuri nie ni Bishop Karaja. No kire kuhoya kirira no niwe ukire gukuhe. Na ni kuri andu o wagweta point oguo noguo gwiciritie exactly. Nduonaga ni kuri mundu ungira atiriri na we smart muno, we smart Bishop, kana we smart. Bwana asifiwe sana. Benedita Ndegwa na Mary Ndirango we smart. Mary Ndirango agakwira atiriri ndimuhuthagira to mutikuigua riu urona ino nguo, urona ino yugikiona iria ciendiro wama wina kiratu githaka agakwa ona to giki tu we iratu ndina nyingi ciukaga na kibeti kihanaine na musibi we ni ndire kahutho guo reciria. Ni kuri andu mendete miri yao na mendete kuganwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kwi maundu maingi muno mokigu maratuma tuhutatire Ngai, na ni maundu maku we mwenyewe na mwiri waku, na nitubatie ni kumeciria na kumamenya nigetha tutigakorwo ti orotha-ini ya andu aria kigu aria marakaritie Ngai no rimu
haya mĩarĩrie-inĩ rĩ, ũrimũ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga, ũũgĩ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kwaragia ũndũ ũkaigua andũ othe moiga mũndũ ũcio nĩ aria ũndũ mũũru mũno, nĩ ũkĩĩgu na ndũrakenia Ngai. Maũndũ ma ũkĩĩgu marĩa mekire kũrĩa Isiraeli, tareke ngwĩre, nĩ tũkuma lebo-inĩ ya kwĩgũtha gĩthũri, nĩ tũkũnyihio nĩ Ngai. Na ndũkende kũnyihio nĩ Ngai, wĩnyihĩrie Ngai. Tondũ wanyihio nĩ Ngai, ũkũgererio lebo-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Ĩtĩkĩra we kwĩnyihĩria Ngai gũkĩra kũnyihio nĩ Ngai. No nyite kiugo kĩu, tondũ kũnyihio nĩ Ngai ũkũgererio process nditũ mũno ya mũndũ wetagwo Job. Ayubu kwa Kiswahili, no ithuĩ twaragia Gĩkũyũ original Ayubu. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Ayubu mwĩro wake wa ngoro na mwarĩrie wake nĩonaga nĩ mũndũ kũrĩ, no mwĩrĩ ũyũ ũngĩtĩa naguo nĩ ũcong'ihagio nĩ Ngai, nĩgetha ũgatiga gwĩtĩa na mwĩrĩ. Mwĩtĩo ũngĩambatĩra mũno nĩ ũharũrũkagio mũno. He kiugo hũthagĩra kĩa mũthĩni mwĩtĩi. Mũthĩni mwĩtĩi no wecirio nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio waku, no akũheaga condition cia ũrĩa kwenda gũteithio. Nĩ mũthĩni no nĩ mwĩtĩi. Na andũ acio nĩ aingĩ, andũ acio nĩ aingĩ na nĩ makũrigicĩirie nginya narĩa mũceranĩirwo nao. Ũthiaga kwĩra mũndũ ngwenda gũkũigĩra biacara ya kwendia scrap waigua ndũkũiga ya matharũ ikara, no akwĩra nĩ ndĩ wa mũndũ wa gũthiĩ kũu gũikara mascrap-inĩ. Rĩu ũretĩa nĩ tondũ wĩna mbeca na nĩ mũndũ kwendaga gũteithia, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩtĩaga. No mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ ũkĩĩgu mũtheri, nĩ ũrimũ mũtheri. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ũkĩenda gũteithia iyo sister ũkamwĩra na rĩu rĩ, tondũ manĩũĩ gũtuma itambaya rĩ, ngũgũrĩre cerahani, waigua ndũkũnjigĩra mbĩrũ rĩ, ikara na mbia ciaku ndũkone ta ũrandeithia. Nĩ mũthĩni mwĩtĩi na mũciaranĩirwo nao. Ona nĩ kũrĩ ũngĩ kũhũragĩra thimũ ta rĩmwe rĩngĩ nĩ njiguagĩra mũtumia wakwa tha, nĩ harĩ ũmwe ũhũragĩra Reverend Richard Makau, ciana ciaingatwo thukuru, na ndũgaikare ũtoete thimũ we, ndũgaikare hau ũtoete thimũ. Ndakũhũrĩra ndakinya thukuru nginya ngĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ ciao nake, na nĩ gũteithĩrio ũrateithĩrio mwana. Maũndũ ma ũkĩĩgu nĩ maingĩ marĩa matũrigicĩirie na nĩ mokaga marĩ ũrimũ mũtheri. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ, mwaigua mũtikũndeithia mũtitige kũndeithia ngue. Kwanja rĩu mamu wanyu aigua ngue, woi mũiga mwana wakwa kue na iga nĩ egũkua, mũgatwarithia ũrĩa kamũte na mũtikararia mũciari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Isiraeli nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu. Nĩ kũrĩ andũ mambararagia ciana ciao. Ndũkanambararia mwana waku kwĩ Ngai, agagwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe thitũke. Ndũkanambararie mũthuri waku kwĩ Ngai, macio nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu. Ndũkanambararie mũtumia waku, mwambararie kũrĩ Ngai, macio nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu. Ndũkanambararie bishop waku kana archbishop waku kwĩ Ngai, ambararia Ngai.
ithenya-inĩ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ manambararia ciari ao, kũrĩ aciari manambararia ciana ciao nĩ maũndũ mokĩgu. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe o andũ njũĩ marĩ na kana kamwe ga kairĩtu na marĩ ahonoku mũno. Mũthuri ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno, mũtumia ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno, na marĩ na kana kamwe tu ga kairĩtu. Na gagĩkorwo kairĩtu kau nĩ kanyuaga bangi, ona geka apostle. Gagĩkorwo maũndũ marĩa mekaga aciari matiũĩ, andũ a itũũra matiũĩ, andũ a bamĩrĩ matiũĩ. Ndakũhe ũira wĩho, mwana ũcio nĩ niĩ okire kwĩitũrũrĩra kũrĩ niĩ. Ona akĩnjĩra ũndũ kũrĩa njatha-inĩ ndarũgamire na gĩtĩ, tondũ oĩkaine nĩ mwana wa apostle. Akĩnjĩra kwĩ hĩndĩ atuĩkire addict na bangi, anyua mĩthogoto ĩrĩ ũũ. Akĩnjĩra ndarĩ akoma gwake gũtarĩ bangi, gũtarĩ njohi, no hĩndĩ ĩyo aciari marambararia mwana ũyũ ta Ngai. Mũrekie ena maisha make, mwĩrie mathĩrie muoyo, we nĩ umuonetie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ Ngai wahonokirie mwana ũcio, Ngai kũmwĩhonokeria. Athire akĩra baba wao nĩ arĩa gucia bangi. Baba wake akĩambĩrĩria gũthioma tondũ oĩ nĩ maheni, oĩ nĩ mũirĩtu mwega, tondũ akinya nĩ kanitha gũthambia itĩ, ona ũkarigwo bangi igucirio thaa cigana, njohi inyuirwo thaa cigana. Wahota kwambararia mwana ũkorwo nĩ maũndũ mokĩgu ũreka, wahota kwambararia mũthuri ũkorwo nĩ maũndũ mokĩgu ũreka, ambararia Ngai. Akorwo maũndũ marĩa marekanio na gũkũ hitho-inĩ matirandamana na ũrĩa we wĩtĩkĩtie na ũrĩa we ũĩ, tigai kwambararia ciana cianyu cianake na cia airĩtu, nĩ mũrambarariria mĩhianano hau. Na andũ aingĩ maiguaga arĩ ruo na arĩ thĩna kwĩrwo atige kwenda kababa na kamamu na atige gũgatũrĩkia. Kababa karĩtuĩka kĩbaba, kamamu karĩtuĩka kamami gakĩongithie, nĩ haku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twĩkĩte maũndũ mokĩgu ma kwambararia kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ hakuhĩ na ithuĩ, maũndũ mokĩgu ma kwambararia ciana citũ, maũndũ mokĩgu ma kwambararia athuri aitũ na atumia aitũ, maũndũ mokĩgu ma kwambararia anene aitũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ mokĩgu makĩrakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Nduonaga nĩ kũrĩ andũ matahotaga gũtua matua mbere ya CEO, mendaga gũtua matua na FIFA ya CEO manyarire andũ, tondũ nĩarenda gwĩtua mwega. Ũcio nĩ ũndũ wokĩgu. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. No andũ nĩ makuithĩtie mũrigo matarataũkwo nĩ ndaimono, na tũrĩ athia rũgendo. Ndwĩũĩ wĩ bara-inĩ wĩũ, ndwĩũĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ wĩũ, nĩ ũthikagĩrĩria. Ona no ũthiĩ ũkore kiugo kĩa Ngai gĩkĩhũrwo handũ ũremwo nĩ gũkĩarĩrĩria, tondũ andũ matikũĩ ũguo, tondũ nĩ ũreira. Ũngĩira
uri lebo-ini yondu uyu wa ukigu tondu Ngai ndakumbite ukeira kana ukeyaga na weira ni ucokaga ugetaũkwo na ukemenya ndukahane mũriũ wa Jonathani wetagwo Mephibosethu nĩ agĩrirwo na kũrĩa aikaraga acoke ũkĩme thĩinĩ wa mũthamaki kwaria ũhoro wa ngui nguo kai niĩ ndario ta ngui nguo kai Bwana asifiwe sana nĩngenagio mũno nĩ rũgano rũu rwa Mephibosethu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ wambararĩtio ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo tiga kwĩira wĩ thĩinĩ wa ũhonokio rĩu niĩ ngũkiuga atĩa rĩu niĩ ona ndiũĩ ũrĩa na ngwĩra andũ niĩ rĩu nĩ ndatuĩka archbishop rĩu nĩ ndatuĩka bishop rĩu niĩ ngũgĩ tiga kwĩnyarara nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu kwĩira nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu rĩu niĩ ndigwĩkaga ũrĩa ndĩroiga ndiũĩ kana andũ aya nĩ megũthikĩrĩria ta kũrĩ mũtumia ũmwe okire akĩnjĩra nĩenda kwambĩrĩria kanitha ngĩmwĩra kanitha rĩ nĩ wendaga humble beginning ithuĩ twambĩrĩirie nyũmba ya two bedroom. Are you serious? Are you okay with 2 people only? Gima twambĩrĩirie tũrĩ erĩ na mũtumia wakwa. Wow, that's great, very amazing. I can't do this. Ndingĩambĩrĩria ũguo niĩ ona ũmũthĩ ndarĩ ambĩrĩria nĩ mĩaka 10 mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu ihinda nĩ rĩkinyire no ndũrarĩtaũkwo ona thiĩ gũitĩrĩrio maguta mũkawa-inĩ ngĩmwĩra kũu gũtirĩ kĩgongona gĩkuo mwarĩ wa ithe witũ hakuna madhabahu iko mahali pale na ndigoka kĩamũro gĩaku na tũtirĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Tondu eciragia na kĩrĩndĩ kĩngĩ kĩmumĩte thutha ndũngĩambĩrĩria kĩgongona na roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mwĩtĩo nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu ũrarakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ na makĩaria ndeto cia maheni. Mwathani arogocwo. Ngai arondeithia ndikanarĩrie mũndũ ndeto cia maheni ndikanarie ndeto cia maheni na Ngai atuhonokie maheni-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndukanarie ndeto cia maheni. Ndukanatongorio nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu na ũkĩĩgu wa mbere waku we ũkĩĩgu waku wa mbere nĩ kwĩira na kwĩnyarara. Cio nĩ ũndũ wa ũrimũ ũreira nĩkĩ? Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ndukae kwĩnyarara, ndukae kwĩira, ndukae kwĩhũthia nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu, ndukae gwĩtĩĩa nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu, ndukae kwambararia mũthuri guo kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu. Na andũ aingĩ matienda kũigua athuri ao makĩhutio kana atumia ao makĩhutio kana ciana ona no more kanitha. Andũ aingĩ ona matiendaga kuga sisters ciao na brothers ciao ikĩhutio no mathame kanitha rũcinĩ we ũrahutia my brother na nĩwe ndĩana nĩwe nyuaga we ndũkere my sister ũguo no menye ũrĩa tũteithĩtie akĩrĩ we tiga nĩ my sister rĩ ithuĩ tũtangĩkĩrĩ hau tũrĩ
ciana ciakwa tiga nĩ my sister itangĩagĩthomire, tiga nĩ my brother itangĩagĩthomire, nĩ Ngai wamũhũthĩrire. Nawe menyerera ndukae kũninithio narua nĩ andũ arĩa ũnyitagĩrĩra magĩkwambararia ta Ngai, tondũ kanua-inĩ kao kaihũrĩte rũgoco rwaku, na rũgoco rwaku rũngĩtherema mũno rũgithie Ngai agocwo tũnua-inĩ twa thĩini aya na andũ aya ũnyitagĩrĩra, andũ a Ngai, nĩgũthenga gũthenga we ũthiage, to kĩrĩa kĩgiragia Ngai agocwo nĩ gũthengio gĩthengagio. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ nĩ mendete kwambarario mũno, na kĩo gĩtũmaga wone andũ ona magĩka maũndũ mokĩgu. Ũkahũrĩra your sister thimũ, we abũi witũ andũ maraiga atĩa kũu itũũra rĩu, andũ maroiga nowe, andũ rĩ andũ maragwĩtigĩrire, andũ nĩ mendete tũũndũ tũu, nĩ tũũndũ tuokĩgu. Bwana asifiwe sana. Nĩndathekagia my wife ndigĩtũgerete gacĩra kangĩ tũgĩthiĩ gathanji ngĩmwe, nona mũciĩ ũyũ mĩaka itũ yo nyinyi witũ rĩ, to tũcerete na ciana cia mũciĩ ũcio, mamu wao baba wa famĩlĩ ĩyo nĩ arwarire na akĩrwara mũno, hĩndĩ ĩyo ndwari nĩ ciĩtigĩrĩtwo mũno. Rĩu tũgĩceraga na airĩtu kũu na anake a kũu, tũrĩ andũ anyinyi mũno, twĩ tũmwana tũrĩa twahũragwo mbica twĩkĩte ũũ, nĩ watuona na no ngenaga tondũ andũ acio no makoragwo ũhoro-inĩ, ũguo nĩ mekĩraga mũhũri ũrĩa ndĩroiga. Tũgĩgĩtwo harambĩ, tũthiĩ tũthondeke itĩ kũu na tũkĩharĩrĩria harambĩ na tũgetwo ageni a gĩtĩo. Rĩu rĩ mũirĩtu tũracera nake ũmenye nĩ wa age itũ, na nĩ mĩaka ya 22, 21, na nĩ wetwo rĩu mũgeni wa gĩtĩo rĩu we. Rĩu nĩ mĩaka, ndĩrakũhe ũhoro wa mĩaka 30 mĩthiru kana mĩaka 32. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga twĩna arĩa twarĩ nao, ithe wa Cotha, nĩ njũĩ ũhoro-inĩ, Magondu, twĩ harambĩ-inĩ ĩyo twarĩte raini andũ marute mbeca. Hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ noti ya ngiri, noti rĩarĩ igũrũ mũno nĩ ya 5. Niĩ ndirĩ wa ndagĩka 8 ndĩ wa tene, ũguo ndũbatiĩ kũnjira. Ũkaruta ciringi 5, tani nĩ ndikana ndaruta ciringi 5 cikĩaga kũgwetwo harĩa kĩondo-inĩ. Ngiuga kaba kwĩyaria, ngĩina rwa Beni Gĩthae, kĩringi mũndũ nagweta ciringi ciakwa 5 ndaruta. Ona mwanake ũyũ nĩaruta ciringi 5 karũheni, ũkarũgama ũguo, ciringi 5. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ ũrakũra na nĩ haraga mũndũ ũngĩrenga hĩa cia spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũngĩ nake nĩaruta, na andũ mararuta 500, 2,000, no we weyũmia na ciringi ciaku 5 tondũ nĩcio wĩ nacio na ũreihũria nĩcio. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ ũrenda itigĩrĩre nĩciatangathwo andũ aya maigue, nginya ũkamoragia ndaruta, nĩ mwaigua mbeca iria ndaruta, tondũ nĩyo rebo yaku. Bwana asifiwe sana. Nginya ũkoragia andũ mamakio nĩwe, andũ mamakio nĩ niĩ, andũ marigwo kandeno kaĩ ĩrutaga mbeca kũ, na nĩ Bwana asifiwe sana. Tumĩte o kũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ, tumĩte o handũ, hĩndĩ ĩyo nyenjetwo box ĩrarũgama ũguo, a flow, alafu ũcoke rege gũtangatha ciringi ciakwa 5, ũcio MC onake nĩ okĩte mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩu rika rĩakwa rĩothe rĩimĩte thutha, mũnene wa waruta 5 ciringi, ti ciringi 50, nĩ ciringi 5 cia Kenya, sawa. Niwe MC oyaga ici akwa ici, akoya nginya na 5 agaikanĩri, akĩaga gũtangatha ciakwa, ngama ciakwa ndonatangatha, ndarũgamire hau kando. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrenda ũiguĩke,
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanae kwĩnyarara kana kwĩira. No gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũyũ menyerere mũno roho wa mwĩtĩo ndũgakũataka. Ona NGO wanaruta mbeca ciaku kanitha-inĩ ũkoria kana nĩ itangathirwo. Nĩ maramenyire nyina wa Mũchai ena andũ kũrĩa Rũraya. Atĩ ũrarũgamire na mbeca cigana mathĩ? Ndĩrakwĩra ndĩrarũgamire na 100 rĩa twendi. Maroiga atĩa? Maroiga we nĩ waciarire wega, ndakwĩra makũgathĩrĩirie kũu, wandũngĩrwo kũndũ makũhoeire. Mahũrire rũhĩ makena, na ta nyina wa ng'ani ũrĩa wana harĩa kĩandarĩ anjĩrire mũririkanĩra mwarĩ, no ũgerie kũmwĩta. Okay. Bwana asifiwe sana. Twanekora hatĩka-inĩ ya maũndũ mokĩgu. No maandĩko moigaga rĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio. No rĩu tondũ nĩtũmenyete nĩkĩo tũrathoma na tũgathikĩrĩria na tũkaigua. Wanekora nawe hatĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩraga he mwanake watũheaga njini wetagwo Magondu. No rĩu thĩna wa Magondu egũtinda mũrorete andũ-inĩ. Kijini kinene gũkũ Kigabis. Tondũ baba wakĩrĩ mbere arutaga wĩra na tua. Ũguo jeans kwa ciarĩ nyingĩ. Acoke mũthiĩ nake handũ tondũ we na 2 kana 3 kana 4. Mwĩkĩrĩte nguo ciake inyuothe. No egũtinda ũguo Magondu wako. Ũmenye we ũrekĩra ũmũthĩ, rũciũ rĩ he mũndũ ũngĩhoete mũbuto ũcio. Kana mũtiaheanaga nguo kwanyu itũra. Na tondũ ũraigua. Rĩrĩa mũrĩũkaga thanjĩ mũrĩ njĩra ndĩmuonie kwa Magondu. Gwitũ na kwa Magondu nĩ ta kuma Rũirũ nginya Mũthaiga. No ndarĩ andũ arĩa kwĩyendithĩrĩria. No guo ndĩmwĩyendithagĩrĩria harĩ inyuĩ. Andũ a kwĩyendithĩrĩria biũ. Kwanja wakorwo wĩna kanyamũ ũngĩhe gacati kamũbuto. Egũtigĩra nĩ twagĩa ndũgũ. Ona harĩa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mathusabe wa Kiambu. Agenagia mũno tondũ he hĩndĩ arũgamĩrĩire ũhiki. Akĩrĩkia kũrũgamĩrĩra ũhiki, Sunday ĩyo ndarĩ kwao rũcinĩ. Thuti ĩrĩa ararũgamĩrĩire nayo ũhiki rĩ, hethi nayo kanitha. Na nĩ aratakwo thĩ ona ũmũthĩ nĩ ũndũ mũreretwo kũmwe, no nĩ andũ mekũraihu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nawe kuonekana ũkĩrĩ ũku. Ngai nĩ atũteithie. Ndũkanae kwĩira na ndũkanae kwĩnyarara. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkanae kwĩyaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai. Nĩ waigua ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ũndũ wokĩgu wa mbere nĩ kwĩira, kuona ta ũtangĩhota. Athĩkĩra Ngai. Hĩndĩ ĩyo kaitũ nguo nĩ ihũragwo thuti rĩu mangĩrĩtua angĩkũroria atĩ. Ithuĩ tũkĩrĩ arĩa twahuraga mĩbuto ũguo ya jini, ũgacoka ũkamĩigana haha ũguo piro-inĩ, ũgakomera, ũgĩũkĩra ũkona nĩ tahũre bathi. Kawe wĩ warĩ. Thuti ĩyo ĩgũgĩikara na mĩeri ĩigana ũna ĩtarĩ yahũrwo. Bwana asifiwe sana. Roria kũhũrwo. Kawe ũtakoretwo mũkĩhũra cati ĩyo haha. Kana kĩrĩa na gũkũ moko-inĩ ũkaribariba ũgekĩra. Citarĩ hũre. Nĩ ona ta ũgĩthekie mũndũ. Ngai amũrathimĩra mweke wega. Nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ mokĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ. Ona makĩaria ndeto cia maheni. O iria itamathire marie makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Rekei
twaure o mwiri tutongorio ni Roho Mutheru wa Ngai. Rekei tweherie unie thiini witu, tweherie o mundu thiini witu, tutongorio na tureithio ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Ndoima haha gucoka njatha-ini, nguthie njatha-ini ni gukorwo ndi kuo nginya githaa gia thaa 5, ndigukiria thaa 5. Mĩrĩ ĩno no ĩnogaga ũguo ngũkorwo ndĩ kũu nginya thaa 5, na woka thaa 5:30 wanjaga ndũkambĩrĩrie kũnegena, woka hĩndĩ ĩngĩ ningĩ nĩ ũkangora. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ ngũroka kuo. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twathoma Jeremia 29 verse ya 23 niyo tũgũcokagĩra rĩu twĩkindĩrĩte, na nĩ twataũkwo nĩ maũndũ mokĩigu nĩ marĩkũ, maũndũ morimũ nĩ marĩkũ, na ũrimũ mũnene mũno mũhonoki kana mũndũ wa Ngai ekaga nĩ kwĩira na kwĩnyarara. Ndũkae kwĩhũthia rĩngĩ, tondũ mũthamaki ũrĩa umĩte thutha nĩ njamba ĩrĩ ũrũme, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũnene wa nene. Haleluya. Tuonane hwainĩ, mahoinĩ ma hwainĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ njũĩ ndungata ya Ngai no ĩreharĩrĩria na nĩ ekũingĩra kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na maruo mothe, mĩbango yothe ya ndaimono rũcinĩ rũu nĩ ndamĩbangũra. Ndamwĩtĩria security njega na ndamwĩtĩria security njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩhothi yanyu. Arĩa mahũthagĩra paybill number, ndaria kĩrathimo. Arĩa mahũthagĩra namba citũ cia thimũ kana account number ya kanitha, ndaria kĩrathimo. Arĩa mehokekete na icunjĩ cia 10, ndaria kĩrathimo. Mĩhothi ya kawaida, ndaria kĩrathimo. Arĩa mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ na mahoya, kũndirĩra na mahoya na kũnyitĩra na mahoya, ndaria kĩrathimo. Wĩyo twĩkĩte gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Detewega ihiga-inĩ rĩa Jesu, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, gwĩhoka ũthakame. Wow. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario na atũgĩrio mũno makĩria. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria, na tũnyitanagĩra nawe kwambia Monday nginya Friday thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa mweri 4 mweri wa 8 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomoko, harĩa hakuhĩ na Northern Bypass na hakuhĩ na Marũrũi, barabara-inĩ ya Marũrũi. Na igongona rĩa tũgakorwo narĩo mũthenya ũcio nĩ thĩinĩ wa Ezekiel 16. Ũhoro wa kũrengarũrĩra, ũhoro wa kunanga magongona mothe ma ndĩra, ma kĩruka na ma bamĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wa magongona matiganĩte, ũhoro wa kũ break all the evil altars, kũ break the generation altars, kũ break all the family altars, all the sexual altars. Magongona macio mothe ma bloodshed marĩa tũkoretwo tũkĩruta,
macio mothe nĩ twĩrutĩte na mũthenya wa Friday ya mweri wenana kũrĩa Theophilus Church Jathainĩ nĩguo tũgakorwo na ihinda rĩu rĩega rĩa kũharagania magongona macio mothe. Ũririkane nĩ tũrĩ na fasting tũkambĩrĩria mweri 31 wa mũgwanja na mweri ĩmwe tũgakorwo na ihinda rĩa confess nĩ kumbũra. Maandĩko maraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Leviticus 5 na kĩngĩkona mwĩhia maũndũ-inĩ macio maũndũ marĩa arutĩtwo nĩ akoimbũra wĩhia wake. Koguo tũkagĩa na ihinda rĩa kumbũra tarĩki 31 mweri wa mũgwanja na tarĩki 1 tũgĩe na ihinda rĩa kumbũra mawĩhia na mawagano maitũ marĩa mothe twekire tukiraise sexual altars kiria idol altars macio mothe marĩa mothe twambararirie na tũgĩkira tũkũgĩa ihinda rĩa kũmoimbũra. Twarĩkia kumbũra tũkerwo atĩrĩ twoimbũra mũndũ nĩagĩe na ihinda rĩa kwĩrira. Nĩho hau tũkũgĩa na fasting ya mweri 2 mũthenya wa Wednesday, mweri 3 mũthenya wa Thursday na mweri 4 mũthenya ũcio wa Friday tũgacemania ya mahoya. Nĩkuo tũgacemania kũrĩa Theophilus Jathainĩ hĩndĩ tũgĩe na ihinda rĩa thikũ 3 kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua. Koguo Ngai akũrathime ũgĩthagathaga gũka. Nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũthuri waku, nĩ ũgoka we single mother wĩ karibu mũthenya ũcio wa kũrengarũrĩra kunanga magongona maya mothe kũringana na mehia na mawaganu marĩa mothe matũrĩte matumĩte thutha. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngakena ndakuona mũthenya ũcio wa monthly prayers mweri 4 mweri wenana kũrĩa Theophilus Church Jathainĩ Ngomongo. Ngai akũrathime na agwĩke wega.
nĩ mũrĩithi